Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mgeni tweka wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio ni wiki njeru wiki ria yanjiriria na ndeto njega ndeto cia mwanya ciĩgiĩ Dennis Mutara uria ukomete thibitari wa KU Referral Hospital kuria akoretwo akiamukira urigiti wake riu ari thiku ya gatandatu haria tuonete maundu maingi makihanika Mutara thibitari na riu update njeru ĩgiĩ ndwari na kuhona gwake update ĩrĩa latest kuma kuri ndagĩtarĩ a Mutara ni riboti njega ta uria erekereirio ni Karangu wa Muraya akimenyithia andu aria mambite hema nenda-ini ciake makienda kumenya uria kurathie na mbere mashabiki hamwe na arata a Mutara aria mathiete na mbere gutuma support yao magitigwo mekeneire thutha wa Karangu kurekereria ndumiriri ino na kumbura ndeto ici akianjia na gucokeria mundu wothe ukinyukithanitie na thabari ino ya Mutara ngatho na kuga thank you all ni undu wa mahoya na support yanyu our brother witũ Dennis Mutara is doing well ni aronania kuhonana ni mwega unlike uria athiete ku muthenya wa mbere. Karangu akiuga we are trusting God that soon he will be out that hospital bed ati mwihoko witu na uria twitikitie Ngai ni ati ica ikuhi kana matuko matanathia Mutara ni agukorwo akiuma gitanda-ini kiu akomeire gitanda gia thibitari. Karangu akirikia na kwira mundu wothe ura support Mutara ngatho akiuga rathimo ini unyitaniri wanyu until Mutara akinyite gukionekana things are going on well. Ndumiriri ino ya Karangu igitiga andu mena gikeno. It is indeed so encouraging kumenya Mutara ni ararespond wega kwi urigiti wake ona ithuĩ tukigia na mwihoko wa ati soon than later Mutara ni ekumira muhotani. Kikuyu Daily News, subscribe.